Para mungehepea. Kwira ko ruburo tangicoka. Siwezi. Apana. But we thank God. Ha tukinyite ri ni mwathani. Tikwagirira muno. He tondu ni tha ciake. Ni tha cia mwathani. Na reke ngwire utagerire fine to nginya ti andu othe magiragira by the way. Mie ona no nyende no ngithora gukonda macemege. What are you talking about? You had a pit latrine? What? Pit latrine. Kero kirima. Riu mwikaga atia tha tanu ta kendari wikaga. What? You serious? This ugeta mundu agutware. Imagine. Kai na kwani na thitima. Hadi matoyo and it's okay. By then atikuga thini. Utakanywereire ri. To nginya mundu agere. Ndoe karirita. No to nginya mundu agere. Atini tutigana na gatamage gwa njao. Niguo mwiko ugire. Koguo ri we haria wagereire ri. Ugacokeria Ngai ngatho ati ni hakumiririe haha ori umuthi. O mundu ni ari haria gacakaria Ngai amugeragira. Yeah. Okay. No tumwire ni wega. Weekend rari njega? Weekend yakwa rari njega biu. No amira rudi ya magara muno kuhorera uguo. Weekend yari chonjo. Okay. Yaku. Ndirari na uru no mbura je. We ni kuya cia Friday. January. Yana cia January. Ta Friday. Kada tucokie ngatho ni getha tuke tumenye ni kikirathi githi na mbere. Kebere. Ndo ndiki ya gari ni yako kando. Aya gari. Tero mwathani wega. Tondu rona ria kure. Dai da dia Ngai dai. Dai da dia Ngai dai. Dai da dia Ngai dai. Dai da dia Ngai. Dai da dia Ngai dai. Ithe witu mwega muthingu na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu ni twathengera mbere ni giteo kia unene mwathani twina ngatho ni tondu wa mawiko maria utwikeire mbere ari guturehe thiini wa ikaro giki mwathani twina thayu ugatwiga muoyo ni twacokia ngatho tondu ni twiti kawaida ti uria twagiriire muno mwathani no ni tha ciaku ukanigetha uturekere ni undu wa mekana mahitia na nigetha tugukenia na twike uria ukwenda muthenya wa umuthi twahoya kurathimwo niwe baba hamwe na mwirori witu mwathani umwike wega na maundu maria tugwika matwike ma kugacira na kiumia giki witikire gutwarana na ithwe na no turite aritwa riaku na tuge ni wega thiini wa Kristo twatwitha ithe Ngai Dai da dia Ngai dai. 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 Thank you. Asante. Tugagicinyitana nawe rucini rurwega rwa mothe tariki ni 15 mwambiririo kwa tutaka Monday. Good morning wereri wa Kameme TV ni ngatho ni kunyitania na ithuĩ ni mwihoko witu ati weekend yaku ni rani njega haria hothe urakiri na twai kunyita ũgeni getha tutirithanie nawe nginya rĩa ciri handa thaa 4 cia rucini tugakiarahuka hamwe njitagwo Nonsizi mwari wa ng'ethana wa kuma kuria county ya Kiambu na ukimatha guku ni na gitanga giki Maina kihumo mocera wa mbere ya mutai mere mathani ndomongi nake maina ni awa kuma kuria county ya Itanga kuria county ya Nding'urici kuria county ya Murang'a. Yeah. Etikira tukiaraniria tutirithania gwiraga maitho marona na mari nduiro ya mundu mwethiagirwo gutuka. Kwitukira haria thini wa Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Twitter kana kwa X na Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo. Yakwa ni Agnes Nonsizi au no tukiaraniria tukimenye ni atia na uikara atia. Yes. Itwire kwanyure mwatukiria aki. Burane juru kana ti juru. Reke yure. Tugitirida. Seriki yathi na mbere Friday. Friday ni burane yaurire muno bura yajirie kindu thinasara mathai mugureke bure werigani. Na Friday ndari ko Friday. Reke bure werigani. Reke bure werigani. Umukira ni gukia bure yaurire the whole night. Riu ni ri handu athire mucemanio wakionjia gukiura na bure githemba yaurire ndereba mweru bara ni agwitiga riu na my friend upaka ngokija eno ni guthi riu reke akiri riu na guku na baadhi andu amaikara Garden City twamaigura kihamwe tondu ni mayahingiririe ni mai rathire gucera na hau na ndakinyire hau ngiuga guku ngandi kuma Garden City na kumia neru etwo garden riu kwatukite pool na niko ni kwari no na crisis nene muno ya mai ya kiguo kundu ndakinya gigwa ngari akagari yo ina tondu mai mukaga na muthanga na kindu witwo warikira handu thiri gwaga kikaka ngiwa woi kai ngurara yes bari yari nene muno ni tiagira no gakari kaguci ni njua ni gucagia kiria no dio ni iriku kana kugucia ke atianga atianga ingirie heho we riu no imagine kurite ugo ingirerie heho handu na kiguo ni ndikuru no miaru ni ume na kwina nduma na we igutiare gutheke no January yurite ri na niguo ni ndera mwiroreri no nginya tuko tu very but you know thina witu tibura
thina witu ni drainage system citu ucio mbura na ndire yakorwo i thina drainage system citu ciena thina na ni twitikire wasa guko Nairobi ekegwire ni twitikire uko Nairobi na ni Nairobi na isigira cia ku Nairobi Kiambu Gitengera iyo yothe ona na guko he kundu gutigarite hanini muno mukwanjia kumataha siwe jira ki block ona Kiambu ino na haha rute ya rugongo ne mekwanjia ne mero utana thuka utana tumana ri kwina thina muno riu kuri otene maundu maria twa overlookire ta counties ri ma planning kuhitukia ki it's catching up ni raisi ni mo meguturia ni tuthondeke gitana itana ndumo Kenya be dabure andu eri haha tatu amatambure ndu twirigaine na all of Friday na go Friday ari ikunene kurari kuraihu na no mia kwa drama misite tondu angitwire-inyo mwaka mukuru ni matire marara hakwa wega matire maracokereria ageru kwa sadio kana ni kwithikira ni undu wa go spend muno kiria me holiday ndithe bari holiday January koragwo very kukure ndo ma January ni rokina ciana back to school ni ukoja mothe form ones ni maratwarwo mothe ciana cia February irathi niguo iratwarwo uyu Ciro haha wa Uhuru Market okay Aroiga good morning karibuni sana pamoja hadi samati asante gethia awagea ragine Ciro sisi ni magagithika muno Ciro uyu engineer aiga atia good morning professor Naivasha ni twara huka wega ngeithiria nyerari iyo ni ndagithika muno Naivasha kuhana atia kwi twire uria kuhana kana ni mureirwo akio ni mwarahurire mundu gwitwo Vigile Calgal kai tukakore Naikuru Mheshimiwa Virginia wa Maithagi Saga MC wa Hell's Gate Ward ndumwa Mountain Resort kore Naivasha na team Naivasha yothe makiara huke yes tugethe indo munyire wa waya muriagara tako ithui matwe sawa ugadia twendithiria wiki njega ona wete guo munyiri kabisa Ciro kubwa sidza good morning professor Ndure Geo njarahurira engineer task ndungwa Mountain Resort keva kinyozi nyaga wa Donna Xavier mundu gwitwo akiri wa Murera teacher Dan Kamau Kanyi David Eda Charles wa Werwa Digital Esther Castro Eric Batika Grace wa Naivasha na Sam Hong na mundu Eric Batika Ciro ndamwonire akirehera wa kirumba keki akimwish happy birthday Ciro wakubwa seeds kura FM ndamwonire video ini une ndimwe riu wari no amumenyire ndamumenyire riu Ciro birthday yaku ni ari yakwa April Ciro April the Eric Batika ngagithika muno mitambo ina good morning professor Dr. Nonsizi good morning mara hukaga muno kuria tebra yurite wega ta wega Naivasha na umuthe ni birthday ya my son son wake Simon Kamau atira ira tata we amuinire ni akamu kumuinira ni daisi ketombe tuhigure mimero ndona watene ni aturehera kindu kihiu mimero ya kuina ndirahinguka takaino nicicio muthe arathie ku niki ni munyire wa waya niki hatuma uri uguo niki munyire na nduko na maundu maiki kundu ndirathie nigetha tukirore ndumiriri kure mwena wa Facebook ndrenda tukembe tumanengerie sekeri ruririkana raisi ugene ta imagine January wina ngirigana kai raisi 300 kana wikare uguo mundu ya gwikiria 10,000 imagine you have received eno miheka message gakena ya mundu muno nikau na ukoro gikiombo kire message hare thini wa M-Pesa yaku wagindika hare thini wa PayBill ya 137171 wagerie munyaka waku ucoke wikire hare he account ni ugwitio wikire ndemwa K na wikire ciringi ciaku 99 ni 137171 ndemwa wikire K he account name no tume ciringi ciaku 99 no tugo twagikwira ciringi ni ngirigana rimwe ciringi ni ngiri 300 kana bonus ya ciringi 10,000 mutiuranitwo na mbeca muno ugigeria maundu mau wo ni ugikara ukinengagiririo sekeri ciringi ngirigana rimwe kana 3 kana ciringi 10,000 kihumo kabisa na dunia na toana ana ni ya mbeca ici ndugu abona thire ni kihiri ni andu ingi muno abona thia 10,000 kabisa kure Facebook marahukite wega ta wega tondu Njoroge Kaimenyi makanika wa Thika araiga ekuo muno makiria David Kimemia kuo muno kama kawa kuria Kawa Estate Teacher Jenkins wakwa Ben good morning Agnes miss you hope this year tutajuana ile mana cio itesema na ya tago riri Teacher Jenkins wakwa Ben akoragwe mwarimu nikyo athomithagia ki ni atwire ni history kana home science kana ni atutaririe
Good morning, Mina and Agnes. Salimikeni sana. Ni tuned in from Doha, Qatar. Amusha my dear wife Lydia akiwa Kasarani Mweki. Daniel Mwangi Qatar mamutumia akiri guku agiuke akiarahuke. Charity Jerry kuria Maua raiga pamoja sana Maua. Good morning. Tuned in. Mwangi wawe Dani good morning githumoka daratwe hamwe muno makiria na mundu ugwitwo giciri wa Kamuro nake kaiga ekuo murimi wa mushaku thekaiga ako in na Sherin J Kawagware na Kamau Gitari eko ya Dafifi Central Naivasha. Dafifi ni twamire yaga no miwe. Idafini ile yale yang Dafifi ni twarite muno. No niki I am a Kiswahili history teacher. Fundithagia Githweri na historia. No ega Githweri katika geri ya ngo. Na currently JSS teacher Sision JSS Naivasha. Kabisa. Wewe mwalimu ni gututaithia he maundu maingi ndugaceragirwo gukira twa maundu maingi turiteithanagia muno ma Githweri. Rosine Masharheri cia githanagio ri Sabarheri Masharheri. Unaigwa twambiririo thaisi. Tunaomba tukuamkue asubuhi ya leo. Ndio ugo turaragia ugokira tendera mwalimu. Riu ri kwina thina. Wa na nä tå kwarä ndä må no na na gä kama to twamihutĩtie twä rä tu twitå tå thä njirwo it's very wrong, very wrong. Nĩ ũru mũno makiria na nĩguo ndigaga ũhoro ũcio tũtirĩ na bata na muoyo thikũ ici na hena andũ maranjĩraga anga andũ airĩtu nĩ mendeire mbeca mũno anga nĩ mendire mbia anga going to Airbnbs na maũndũ ta mau. It does not matter. Stop killing women. Taru kihumo mundu agioka hariwe agikondo na ndrenda kumunengera mbia dutigane nake wamuraga wake. You know what I mean? No ate musara amehia no wakwira we omurage ndureke Jehova eke maundu make we rangitira ngai temine. It's very wrong. Hey argument kora Facebook demonete muno hey argument itire na mai, they don't hold water. Gutire gitumi gya kuruta mundu mwoyo. It doesn't matter. Kana ni kweyendia yendagia kimwiri kana ni gwika atia. It does not matter. Tiga kuraga mundu. Period. It's wrong. It's wrong. Tigana nake. Tigana nake. We urathie kukoma nake. We ni we muhonoku muno. We ucio marari nake githi timu kwa socio athie agekoria gwika coka kamuruta moyo. Kiri uru muno. Yes, maundu magi murunda. Na riu haha no tugire atiriri. Ugithi cio Airbnb ri. Actually, do you can say arugire the mwikire CCTV shikiro. No, okay fine, niga ku understand. No rojingire. Nesi akoragwo na CCTV. Ne tigithukire riu maundu no ginya andu ma advance. But you see ndungekira CCTV room. Ekira murango-ini. Okay, murango-ini sawa no kiria nyigira happen theinie. No tondu ukingira ri ni ukwirwo urore kamera. Kihumo kuona mundu ti thina na ni maundu maria mara happen ku thina. Riu uyu uroragirwo ri mutwe nginya urarutwo ri tukumenya atia no. You get what I mean? Ona mundu oneketa CCTV niri. How we need makes ni very difficult. Na no me nditagwikira CCTV kioro. No. Yeah, CCTV kioro getikira go CCTV na bafu. Yeah, it does. Ndungekira. No kamurango-ini noko. We murathie ri ukageria ha murango-ini ukiingira ri. Yeah. No ya wega fiu. Gikamego kuna ni Joyce ni muguthi. Gikama ni ego I'm looking very sharp in blue. Yego and red. Muranga ri korwo ni ndamenyete muranga uko gwikwo ni ngiacerete tene. Anyway, kira thariera. Kafago cerero. Handu hagutira. Kira gutira. Muranga kondia hetwo horo wa muranga wega. Andu amatuthomithagia history magithomithia history ya muranga wega. Tondu hari nikara nitina andu a muranga. Muranga ni ona thaisi andu ni busa. Ya hetwo cia muranga wega. Ni bahitiirie. Chamure getira theriera.
Gatho cia mwanya thengi muno makiria ngura wa thi kani ndono na eno agi ukora njira be kuria iretwo kihanya building Hamatara Sacco watching Maria kihanya mwena ucio na ni twacokia ngatho ni gukiarahuka tunyitanire amwe thengi muno ni tugukorwo tugikiaria umuthi kwina maundu maingi muno makiria tega matu na nigetha tukorwo tugitirithania no tuongerere na meciria kwitukira thini wa Facebook thini wa Kameme TV Kenya kana kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook citu na nigetha tukorwo tugikiaraniria ni amugwiraga mutu omwe nduri watura ng'undu na kimenyo omwe ndaturaga nikio wona tokanaga kama mwaura na nigetha tukorwo tugigiteithania ndeto ino thini wa ikireka riri nginya riri kigera thaa imwe cia rucini niwe tugukorwo na kera nigetha korwo agikiria ututeithiriria maundu mere mathatu mamaria ringi tutagikorwo tugitaukwo nimo na njira nyandanduku. Karibu sana Gikama. Asante sana bwana Kihumo. Na ngagicokeria Ngai ngatho. Tokuga ni mutugo no ni taguo muthenya uria Ngai athondekete niguo tugikene na tucanjamuke na gukorwo ati twi muoyo muthenya wa umuthi ni kuonania ndakirikitie na ithui na ni kuri na assignment kana wira uria mundu agirirwo ni gugikorwo akiuria mwathani wakwa ni uriku umuthi niguo githie kurest hwaini kana kuhuruka hwaini wakionaga kana wakinyaniria matanya ma mwathani muturire-ine waku no nawe mwenyewe at a personal level no wagiriirwo ni kwiyandikagira umuthi ndira achieve ki niguo hwaini ugeka tumathabu twaku ni ndeko ni gwakinyanira ni wega ukoragwo na muturire uhana uguo na ngwire ni ndathie matura matiganite over the weekend ndakwirite twatigitwo ni tata uria twahurukirie kuria itura ria Gaitegi Kigio Gatanga sub county Murang'a county muthenya wa Friday na tugagicokeria moderator presbytery ya Thika ngatho nigo tu support na parish ya Kigio na andu othe a kanitha wa PCA kuria sub county ya Gatanga for the support and all the people that aria magiukire muthenya ucio na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu macio gwitu kanitha twina mwaka wa gukiongererwo ni Jehova na riu turakirwo niguo tukiongererwo ni Jehova hari na makinya maria mundu agiu ni gutacukia and above all ni njuyo kanitha ni kuri na maundu maria urarathirwo ma mwaka no undu uria wa bata muno no muhaka wathikire kiugo kia Ngai niguo kirute wira thiini wa muturire waku without disobedience ni wega ni hinya gukinyira ciiraniro cia Ngai koguo ni ndiramenya kanitha o mushirika kuri uria meritwo ni mwaka wake no niguo maundu macio makinyanire no muhaka twimenyerie gwathikira kiugo kia Ngai riu ri hari uhoro mwambiriria haha na kairitu ga kuria Ruda ni ngwiraga ithui tutiakire na mweke wa Ruda ithuo na ko ni Ruda ni kugerera niguo tukire tugithie ndenderu na matura maria marigiceirie magacie na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu woguo tondu na kuhitukira iu maundu maria wona ni wigwatagira nyumba njega wonaga no wone ugikorwo nayo ngari njega ukionaga riu mundu ni endaga gukorwo agikiambatiria witikio riu ona ithui twakirereirwo kuri icagi-ini cia Gatanga uria Nguguno tukoragwo na matanya ukwiragwo ona tukihitukagira ri ona gukorwo ati no ukinyite level ati ni uretwo Ruda mumwe ti ukagia na giikaro hau mwarie na atongoria ri atatu orocio no wa bata muno riu nditweyo ri twanjirie na kuga atiriri ti hindi na andu mangue wega umuthi ti hindi ndeto cioriri ciambiriria ona hindi ya agu na aguka ni kwari maundu macio na nikio kwiragwo ni thecereirie itimu na andu makoragwo mataukitwo ni maundu macio mothe nikio gwakoragwo muthe ena atumia 10 tariu cifo wa gwitwa ari na 10 etagwo cifo ndungu nikiatirwo cifo riu ungikirora maundu maya mothe ti hindi mambiriria tuthie thiine wa maundu maria marahanika bururi-ini especially guthie kwananga tuiritu kana guturaga na ni wega tumenye ati maundu maya manakorwo ku no ni gukoragwo na kihinda tariu ungirora hindi ria kwina thariko ona cia verdict riu cia uici wa mahiu he kimera gitagikoragwo ni kimera hindi ciumanaga thutha ungirora tharikiro cia terrorist cietagwo cia wikinai ito ici cituringaga he kimera gikoragwo kuo riu koguo ni wega muno ta andu aria metikitie especially the church to be praying against such things tondu hindi mwe ANB icio ciothe ti hindi cioka
rũnjini nĩ itũraga no nĩkĩ kĩratũma kĩroho kĩu gĩkorwo kuo korwo no ũririkane rĩ mũndũ ũyũ ũretwo Matara rĩ areka maũndũ mekagwo nĩ mũndũ wetagwo Onyancha na nĩ ũru mũno gũkorwo atĩ tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ rumwe tondũ Matara no wakuma kũrĩa Onyancha umĩte warora ũkona andũ mahana tarĩ macirio kira na makoragwo nĩ ta bitterness nĩ kĩroho kĩmanyitaga gĩa kwanjĩrĩria kwananga andũ acio hetũ maũndũ tũkĩte na no wega mũirĩtu wa Ruda akorwo akĩrora maũndũ maya tondũ nĩ njũĩ we nĩ socialite the other thing nĩ mũirĩtu na nĩ mũtumia magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩĩta mũcemanio mũthenya wa ira ndĩronire my governor Irũngũ wa Kang'ata akĩaria ũhoro wa men conference nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no na airĩtu na atumia nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩta conference yao meyũrie what is happening tondũ ti hĩndĩ ndeto ciorĩrĩ ciambĩrĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ kĩrĩa gĩũkĩte kwa ihinda rĩrĩ andũ marakorwo mebita nĩ tondũ wake andũ nĩ matũmĩirwo fair mũno nĩ rĩu makarĩa the next thing nĩ gũtuĩkire ũrĩrĩ nĩ ũgĩire goro mũno rĩu mũndũ aroka kinya kũhete prices iria arenda rĩu ũgakora mũndũ nĩ etirio 300 nĩ ekire ũũ rĩu commit ũguo gũcoke kwage expectation we may find na ndĩraigua ũguo na njĩra ya no ũhotekeke no ũkona maũndũ ta macio koguo nĩ wega tũkinye ihinda rĩu rĩa gũkorwo tũkĩĩta kamũcemanio twĩta irĩtu no ũyũ ndĩrathiĩ nake ũhoro ũyũ wa gũteng'erera mbeca tondũ nĩ ũramenya nĩ ekuma kĩndũ nĩ njũĩ kũrĩ arĩa moĩkaine na kwĩyendia kĩmwĩrĩ no ũngĩrora andũ aya angĩ ti andũ a kwĩyendia kĩmwĩrĩ as per se nĩ ndũgũ no nake ũrĩa mwĩna ndũgũ nake na intention ũtoĩ koguo nĩ wega ũmenye ũrĩa mũkĩrĩ nake ũcio ũngĩ tondũ ndĩna maũndũ matatũ na ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ nĩ wĩgiĩ ngathĩti ya Business Daily ĩraiga nĩ tũkũhũthĩra 795 million by June nĩguo kũrenovate nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo harĩa igũrũ ĩtagwo State House 795 million ĩrarĩ hũthĩre bilioni 2 andũ mararega tondũ ĩrarĩ nĩ ta kũmĩmomora tũrenda kũmĩmomora no ĩno nĩ egũkorwo renovation ĩrĩa yanekwo nene kwa ihinda rĩa mĩaka 117 nyũmba ĩno yarĩ ya mĩa niĩ ona ngĩmĩrora rĩ ndĩmĩroraga ta kĩnyũmba kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũra kĩna structure nĩ wonaga manyũmba ma thamaki ũrĩa matũraga atĩ no rangi ĩhakagwo kĩnyũmba kĩhana ũguo tondũ kĩna history yakĩo no rĩu tũngĩanjĩrĩria kũmĩmomora tũkuga nĩ ĩrĩa yakirwo nĩ president ndagĩtarĩ William Ruto no tũngĩtũra na kĩnyũmba kĩrĩa rĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthaka tondũ nyũmba ĩyo na tũngĩtua kũrora rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkoya mĩcemanio thondeka bedroom yaku wega angĩkorwo nĩ ũrenda gũkoma kuo no tũtige gũkorwo atĩ kwĩna ma renovation manene ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ why now nĩkĩ tũraiga gũtirĩ mbeca then you use 795 o twetereire mbeca cia basarĩ ciume na by the way arokĩtĩirwo 160 million no wona cia kinya so no ũrore maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa state priority is a key wa mũico na nĩ njũĩ mũmbunge waku ndekwenda kũigua ũrĩa ndĩrenda kuga mũmbunge wakwa na mũndũ ũretwo Njũnyũtũ who is my senator as far as my home is concerned niĩ kũringana na maũndũ marĩa maratũgia Mũrang'a ndirona ndĩndĩka aratũgia ndirona gĩthurano gĩa 2027 kakĩratũgia maũndũ marĩa maratũgia nĩ manene mũno rĩu nĩ twanjia haro na Rigathĩ wa Gachagua na niĩ ndiregaga ndĩndĩ nĩ mũtongoria na nĩ mũtongoria ũngĩthiĩ hanene no kũrĩ hĩndĩ ũngĩruta mũtwe waku tene wanjĩrĩrie haro na andũ aingĩ mũno nĩ arokĩte agereire gacĩra kega mũno no rĩu we yanjĩrĩria gwakwo na njĩra ĩno ya kuga atĩ 2027 tũtiga support ndagĩtarĩ William Ruto akorwo ti ndĩndĩ ũgakorwo deputy wake twanjĩrĩria tũciaca tũu mwanjĩrĩria haro na Rigathĩ na nĩ ũramenya reke njuge ũguo na nĩ ũramenya Rigathĩ ti wa kuohera no egũgũcokeria no wanyita rĩu nĩ tũra-create crisis ya kĩũndũ kĩhana tarĩ crisis thĩinĩ wa UDA leadership no already twĩna crisis kĩngĩ gĩkũrĩa Mount Kenya nĩ twĩyũrie ndeto ĩno nĩyo priority for the time being ko no mũtwĩre atĩrĩrĩ cherry fund nĩ ikinyire reke tũigue maũndũ mangĩ basari ta rĩu mũhũthĩrĩre wa ndĩndĩ wa mbeca cia CDF nĩ wonekaga especially thĩinĩ wa mathukuru
na nĩ wega nĩ akĩruta wĩra ũcio no na ithuĩ nĩ tũrona atĩrĩrĩ he handũ arorete no ti wega gũthiĩ na ihenya rĩu inene ta rĩu Peter Kenneth rĩ ũrĩa twĩkĩire Gatanga nĩ tũririkanaga no gũthiĩ kũbicana na Uhuru harĩa igũrũ mwaka ũcio athire rĩ ndangĩangĩinire no gũkorwo agĩthiaga to nĩ akĩonaga kwahota gũgĩkorwo kwĩna issues ciĩgiĩ ICC agĩkorwo he no akorwo akĩrũgama ithenya-inĩ rĩu but ũngĩrora nĩ amũringire even politically mũndũ warĩ igũrũ mũno kuri ũndũ ũngĩka thĩinĩ wa siasa ikorwo nĩ tene mũno kana ndũneka timing ĩrĩa yagĩrĩire because if Ruto started during Moi's time kuonania ambition ciake nĩ agatuĩka president angĩakiririo hĩndĩ ĩyo koguo niĩ ndingĩenda our own son who is from Murang'a County anjĩrĩrie ena future njega mũno anjĩrĩrie kũringwo haro angĩeherera let us avoid fights iria tũngĩhota tondũ gĩ siasa he kũndũ tũthiĩte ningĩ gũkorwo atĩ tũrĩ a Murang'a rĩ it does not qualify us atĩ hĩndĩ ciothe tugage nĩ ithuĩ tũgatuĩka deputy president mũndũ nĩguo atuĩke president mũndũ gwĩtwo Kĩhumo rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ mangĩ to Murang'a nĩ twambe tũiguithanie ona ũyũ wa Nyĩrĩ nĩ tũiguithanie no ũkorwo we ndarĩ na ambition after Ruto we wĩna ambition after Ruto na no mũhote gũtwarithania na mbere at Gĩkama's opinion aya thank you na ndeto icio no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere nacio ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily no mbere nene nyambe ngũririkania atĩ ndĩna thendi na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũgĩthiĩ na mbere na ũmemerekia ũũ tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 300 na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 100 kana bonathi ya 10,000 nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria ũgũteng'era thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 137171 akaunti nĩ mwandĩke Ndemwakei wikire 99 nigetha ngorwo gikunengereria ciringi icio 300 kana bonathi ya 10,000 wena mbia mundu ni akoragwo na urugari ngwiraga mbeca no ciike maundu maingi muno makiria taru no uthie kuria kwa Username Investment Limited ukorwo ukigwira kana ukigira na broti iretwo Serenity Springs kuria net ndagika 20 kuma town ya Naikuru na ihutitie barabara ya Naikuru guthie All Kalau kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka gwa kirathi na gutanyitwo gukorwo etanyitwo gukorwo ri controlled residential na ehakwi na mathukuru mathivitari na estate cia kiriu no wake mucii uhuruke kuria city ya Naikuru ukenere uthaka wa Lanet na kwiyonera Lake Nakuru guku faraginya ciathine ni thondeke brati no kwambiriria na milioni 1,499 tu na weekend deposit ya 50 shigire kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kana urehe kwa ihinda rĩa mwaka mugima na kindu gĩgwĩtwo installment oho kwina commercial plot na guthi guciona ni Jumatano na Jumamothi na gutire na marĩhi ma transport niguo ũkorwo ũkĩyandĩkithia gũkuo kana kũbuku gĩtĩ ũrabatara kwandĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 20321 andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 23821 nigetha ukorwo ukigira na Serenity Springs kule Lanet kana gutukira 0725000222 iko uguo na ihenya wanirie nao tugane kwendana no tigugitua cira na ngwiraga thogora ri ni maitho hamwe na kuhutia tutaringira thini wa gatheti-inĩ citũ Gĩkama kwina mutumia ukoretwo arutite wira muingi muno makiria wa transform ciana citũ yes na nirakorirwo agitutiga ni arahurukire muthenya wa ira na nĩ mutumia urehete transformation thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo especially when aregire college yake ĩtuĩke university nĩ tondũ oigire kĩrĩa arenda kũrongoreria mũno nĩ kothi cia moko na kothi cia moko in this term nĩ kuga atĩrĩrĩ onawe ũrarĩ harĩa thĩ ndi haha gukwambararia no tuike mundu she was a great encouragement with student tondu ni aramaragiria to an extent kwi hindi aturendaga ati ni aratua thukuru tari mucii ni tondu wa mutugo uria wi thukuru iyo na ni arendaga kuonia ciana ti kuga ati woka college no watuika gicui kihure ndungiona mwarimu tari mundu na ndungiona muciari tari mundu ni arahotete gukinyia muciari thiini wa college level tondu aciari matigagwo thiini wa secondary level na ni arahotete kuruta mutugo ucio ugakorwo wakinyanira koguo na ni arari party na munene
wa Media Max in terms ya support ni tondu ni advertise na ithuĩ na ni akoretwo aki-advertise na ithuĩ kwa ihinda iraya. Koguo family yothe ya Liz Muthoni wa Wanyoike yamukire pole kuma guku na makorwo na thayo, na otoria ngwiraga Gatanga na Murang'a ni kumite Gatha na ni kumite Njamba. Uyu no wa Murang'a ahikitio ni my former MP wetagwo Mburu wa Wanyoike kuria Gatanga, no wa kuria kwanyu mwena uria ungi wa Murang'a. So she's a Murang'a Gatha na Ngai wao muhe kihuruko gitathiraga ni tondu ni aruta wira wake na ni wega muno mundu ahuruka, mundu akeyuragia hari maki atiga na Liz ni atiga maki nene as far as githomo is concerned in this nation. Andu aingi me thiini wa Kameme TV na radio nyingi ni magereire kwa Liz na ni akoretwo akiri mundu mwega na tugagitikia empire yake ni guthie na mbere na gutherema. Tugira thini wa ngatheti ya People Day rekata thika mbere tugithioro na mbere na ndeto icio twambiririe na ici cia book crisis after subject changer. Kuratuika kwena gutukanirwo kuingi muno makiria kwi mathukuru maitu kama mwaura thutha wa subject ni ria ikorwo ikinyihanyihio kana uhoro igie mathomo ma andu ati batie kuingirwo murigo munene no kuratuika reduction kana kunyihio kwa namba ya subject na lesson thiini wa mathukuru ma primary na junior secondary. Arutani matire maranengerwo nginya ni mabuku mariku magirwo korwo magithi na mbere namo ati onamo marambirwo guthomithia kindu matari mathomithia. Twina thina na ti wa nguo tondu aciari ni mahotete kugurira ciana nguo cia gugithie thukuru na desk ni turakirwo tukigurire JSS, koguo ni turakigura tucoke turirikane no turakiongereirwo bithi hana hare, especially angikorwo mwana waku ni akuagwo ni bathi ya thukuru kana gwitwarwo handu ni thukuru hari na maundu macio. No ru crisis iria nene ni kuga atiri Dithemba ri mundu agithie Christmas ri athiaga agurite mabuku, especially mabuku no ukorwo ndunariha bithi no mabuku ri ni watiga no wagura. I remember ithui ta family ni tukoretwo tukigura mabuku kana tukagurira ciana citu mabuku tukamaiga ati tugiuka tutigakorwo na hassle ingi. Na riu ni twagurite mabuku maya mothe no ni twerwo lesson ni iraguthwo kuma 7 ciuke 5. That can tell you ena hathara wagithie. Number 2, he lesson ikunyitithanio riu cigukorwo ibuku rimwe riu thina ni ucio riu cianyitithanio cigukorwo ibuku rimwe to an extent mwarimu munene ni atwirire akondu gurite encyclopedia ndukagure. Na ni ndoraga githomo kio muthi ngona ciana citu ni njugi tondu encyclopedia twamioneire kirathi gia 8 kihumo akorwo wi wa era yakwa encyclopedia no riu ni kuri encyclopedia ya grade 1 ciothe mabuku makanyitithanio riu ibuku riu ni rio ya grade 1 ne goragwo ni muciari riu wathi grade 2 kwina encyclopedia riu already encyclopedia no irari ndute ni kwareho maundu mangi meru koguo nikio arimu mari atukanire. But nie ni njugaga atiriri ni wega gwitikagira kindu kieru no mwaka gikorwo na magesa makio na maya ni magesa mamwe meguthii marutitwo thiini wa mutaratara mweru wa githomo. Koguo andu aria megucabania ni aria manjiririe JSS na aria metagwo ni CBC ino no mwaka turikorwo na gathina no mwaka kiriiga twitikire atiriri crisis ino ti ati no icotwo ni thirikari ni andu marona no ni kwagiriire githomo kiria kirathomithio maundu mamwe marathomithio a grade 1 to ameka 3. But my point is niho nyonaga hari thina turoko tukieheragiria mwana kamurigo no wanyita ithuĩ twekaga lesson nyingi muno no ithuĩ twaguthirwo 700 maxi tugicoka aya magiuka makirwo ni 500 riu mareka 5 riu ingi ni tugucoka thi kuringana na uria kurathie na mbere tondu ni turagikire KCP ya mwisho ni turekire. So my point is ni turahuthia muno maundu mangi tugekirira maundu mamwe kona mwananganie kwora muturire kawi muthu muno. But because ne brains ciraikarire thi rimwe ni njugaga atiri kwi mundu uhigireire undu fulani ugukira koguo ni wega tukamahe amweke ataramu a githomo oko ni ataramu a energy tukaheana. But we have to agree hindi ria twina kindu kirambiriria especially ati kiranjiriria bururi mugima no mwaka tukorwo na magesha but ni tuku navigate ta bururi na ni tukumira but
we have to agree kwina crisis kabisa na igithondekwo na ihenya o ithina mbira ndeto ithairirwo hena ndeto ingi haha itanangenia muno na itanathi hariro itarangenia ri ndeto ni igire ci haha itarangenia reke twambe tuthino ya mutumia uyu twari uhoro wake karatathi kana namba 6 uyu wa haria Roysambu no ri ati yani mwiri wa mundu athi agatemanga mundu ati aikagie mwiri wa mundu takataka-ini no menya ni uru na ukaigua nginya ciga imwe na itironeka riu he maundu meri ngukwira he maundu mathiete magicenjagia ona mutugo ta riu tene no anga ndienda kwanira muno ndungionire andu makimumunyanira muingi riu ikoragwo ni nomo riu tukiti tuonete tuhuthitie maundu to an extent twahuthia muoyo wa mundu twautua wa nguku kana wa nyamu wa mburi tondu tariu ungirora mugithinja kaguku ni raithi party cigana ona mburi ni kuguru guoko anga ruhonge ciathire cia ikurukire mau ni maundu makoragwo magithie na mbere riu ta imagine guoko ugatwara dustbin mutwe dustbin hau no wone hena kindu njitaga unyamu ona rero tariu tungithie Junjari ucio ni uhiti tondu hiti ni ereka mitugo yo kuria Juja na njira nguhi ni twagirirwo kiongo arathire nakio yes riu no wiyurie turari oro ake thigari iroka igakora parts of the body riu waroro kona uyu urari unyamu wa kirathi ke iguru na ni wiki nae tugiuga ni utoi ni undu ungikwo nawe wone ni umaramari ni maundu mari magigi marekika ni ucaitani aria mangiuga ni undaimono tondu ino ni ndaimono iracerera bururi na nikio ndirakwira ona tukiroraga maundu politically socially even spiritually ino ni haro twagirwo ni gukorwo tukirwa nayo tondu gutire mundu wagirwo ni gukorwo akinyitira Ngai itemi ati we ni woraruta mundu muoyo ni twagirirwo ni kurora niki kirathie na mbere thiine wa society na haha ona mundu gwitwo Raila akiuragia maundu megie kanitha kuria megie siasa ona kanitha ni agirirwo ni gukorwo ikinyita itemi riayo na tugaga tio ina thina no niri na social responsibility ya kuiuragia niki kiratuma niki kiraria society ne kona hede maundu matarathie tondu riu twina crisis haha no ni undu wina giconoko kinena muno na mundu ucio no akorirwo arari na uthu muingi muno na muiritu ucio who was 24 years tondu wa maundu mau na mundu ucio atutiga kanini muno yes na no uria arakienda gukorwo ni aragikenia na woka muringa na njire ona developete maundu mangi na we no wa muringa koguo ni undu wina kieha muno na wagirirwo ni kumurikwo na tondu ni turi intelligence ya bururi we should also do that investigation ni kumenya niki kiraria kiria kingi thiini wa society ndeto ingi itangenetie ikaratathi-ini ka namba imwe haria rugongo iroiga atiriri Gachagua now goes for top judge deputy president ati ni akorirwo akidikiria ni akorwo agipetition kana agithie gutetia kana kiendekithia kweherio kwa mucirithania umwe munene uria wari na cira wake karatathi ka namba 3 ndeto ino ni tambukitio makiria turerwo ati mucirithania Esther Maina niwe wari na cira wa deputy president Rigathi Gachagua wa ciringi makiria ma milioni 200 iria acukagirwo gukorwo augumetie na akiuga ni inyitugwo riu Gachagua arauga uyu ni ehere ni ndiroreire mohoro muthenya wa ira na ndirona uyu undu wina kieha kuona ati no kuhingura murango imagine thiini wa executive gutwara Esther Maina hindi mone njugaga atiriri ona kabokire utume kihumo thiuge kioguo na tondu ndakunengera evidence utware igoti-ini tondu riu kungikorwo Esther Maina ndekunyitikana na mahitia macio ri werehera kiundu kihana atia thiini wa Mount Kenya. Why am I saying that? Kenya bejuke thutha hanini reke tuge atiriri korwo Esther Maina no anyitikane riu nyambe njuke uone getho coke thina mbere na ni deputy president owe woiga atiriri
ni maheane gitio na mundu gwitwo Nyoro amuhe kana space nigetha atungate no ndangitungata tureke ainukia andu aitu othe tondu Esther ni njugaga atiriri gikama thengia gukorwo ndire mukabira ri ni ndi mugikuyu na ndeto ino no igerie guthairirwo wega tondu oguo wiga ari deputy president ni arabatara gucunga ciugo ciake hau niho ndirathie kuga atiriri no tuge we are not tribal, we are what tariu rora hindi ria Matiang'i okireirwo even Mashogu Osoro everyone kinya senator wa naku maikarire thi makiuria mutongoria tigana na mwana witu no wanyita tutiamenyire kana Matiang'i ari na thina kana ndari na thina now this is our leader tondu thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza whether we like it or not Rigathi wa Gachagua nowe senior most thiini wa Mount Kenya aya angi ni gwetha twethaga but as far as leadership of UDA or Kenya Kwanza is concerned Rigathi wa Gachagua thiini wa Mount Kenya nowe top most na ndireiga Mount Kenya ati leader uria munene muno ni Rigathi wa Gachagua andu manyite wega no thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza in Mount Kenya niwe munene muno now if you go tariu neigaga atiriri acirithania ni kuhuthirwo mahuthagirwo ona ni tutue niguo makihuthagirwo koguo mundu uyu angikorwo Esther Maina ni kuhuthirwo ahuthirirwo ri maybe wagirirwo ni guthii kuri uria wa muhuthagira no ti kuninira mucirithania uikaine ni Esther Maina wira wake ukiririkanaga atiriri to Esther Maina ofutitwo na tugakena tondu thina uria twinaguo thiini wa Mount Kenya ni wega kwaririria hane atiriri turenda ithuĩ nĩ ithuĩ thũ iria nene muno citu kiumbe tondu ithuĩ nĩ ithuĩ turabutithia Gikuyu no tutirenda gubuata tumenye atiriri ni Mugikuyu wacokio ungirora mwena uria ungiri ungiruta ng'ania uracokio ng'ania waku no aitu marutagwo gugekirwo andu angi ni wega kwiyuragia atiriri are we killing our own people are we killing our own society tondu riu ni wathie 215 no kera andu wikuria mwena wa Rift Valley ukamera 215 ngakorwo igotini ni andu a Rift Valley fiyo koroni uria mundu gwitwo Chitembwe ekirwo ni Sonko ri it is another thing ni ndirakihoya atiriri agikoo ni agwika oguo ri mundu gwitwo Esther Maina akinyitikane na mahitia itondu ni egukionania atiriri I'm not tribal ndajiriria na witu gikuga mucario ngiri ndamwagaga yes mucario ngi ndamwagaga no menya otoguo oiga gitirwa kiria deputy president anyitireire kiiguru muno makiria yes koguo ri gutire actually so ehana president agitu kumwetha ndangimwaga ni uhoro wa ma no kiria kiratuma njuge uguo kihumo ni tondu wa riri tuguthii kwi JSC Judicial Service Commission Chitembwe ari na evidence mundu witwo Sonko ni amigirire metha iguru ni onekanaga riu ino engi ni guprove ati nima Esther Maina kiria kiari metha iguru kuringana na uira ri Esther Maina no ukorwo ari right ndui ni uira urauga kana akuringana na uira ri Esther Maina was wrong na ndakwira either way it will taint his image no eyone tari wakaraka executive but in his own backyard ne kwimomora egukorwa kimomora atiriri gikama tukiuma hau na no kundinanirira nitukoya list ya andu aria mabutwo hindi ya regime yake ithu tuga no the top senior most he is na andu metikagire oguo ona ndindi na andu megwitwo aicungwa mari okuo for the time being Rigathi is the senior most Mount Kenya leader in Ruto's government no wega kuhuthira kiugo kiu yes amenyere ndo makobutwo ri aria gwitwira ni atia mekire ona yeah undu uyu gakorwo na consequences nyingi muno ungirora kinya andu ta Waruke Waruke Esther Maina no wahanduraga kisio ya mundu gwitwa Waruke na ndona nginya ni governor riku nake wekorire haceke muno makiria ni ndona ni atwite masira actually marito muno makiria yes no ngirora case ya Waruke ri ndondo ni agicaititwo haha it can tell you ni mawaruke no cio make no kono mahorirwo fine nene no ni manyitikanire na mahitia ni mari mahitia tikuga ati jaji tondu ni atua masira marito kana agagikira kiria kiagiriire tikuga tondu guthiaga oguo ri ati akoragwo
mundu witagwo na ungumania ona migo oyo okotho bado ri cira wake no na mundu gwitwo Estamai ko ni oikaine ni mundu tikau ungi witagwo receipt tikau korona umuririkane ona receipt ri niwe werire kairitu wi muthaka no we woraganire ni waririkana kari ga kuria Rang'ata niko kaugaga koguo maundu maya ni atiriri mucirithania ahuthagira kindu gitagwo process uguo Sonko ekite stable ri ni ukire ni uyirire indo angikorwo our deputy president Rigathi Gachagua ri ona ni no jigue Estamai ni agikite uru na ona mugikuyu ni agikite uru no kiria gigukorwo na thina ri ni ati ko agifutwo kana agigufutwo he image he kiundu gigukorwo thiini wa muturire wa deputy president gikimuhutia tondu ngai wonire ni wega ukiambiririe na ithui wonire ni wega utufutire mundu ambi utufutire unini aria matigarite ni wega muno makiria umenye rimwe kwanirira muno ti kwega okay leke nguririkanie ndi na mbeca ciringi 300 1,100 na bona vya 10,000 ya thimu yaku M-Pesa paybill number 137171 account ni mwandike demo wake wikire 99 ukorwo ina kanya ga kwihotera itha 300 kana bona vya 10,000 paybill ni 137171 account ni mwandike demo wake wikire 99 na ni ukorwo ina kanya kega kwihotera itha 300 kana bona vya 10,000 tugithie na mbere tukiruga itha riri no ni ukorwo ha ni getha kunengererie mbeca icio gatheti cingiru gatehige kama thini wa gatheti no ya Daily Nation tumuruke hanini irario horo wigie mathukuru gukorwo magitwarwo magotini thini wa Daily Nation karatathi ka mbere schools taken to court the tondu wa kindu gigwitwo mathire na tugakirwo just a week after school reopened ati andu aria makoragwo magitwara makienderia mathukuru indo riu ni makimatwarite igoti-ini ona thengia ama principles gukorwo magithie na mbere na gukuria thirikari tafadhali tutumire ibesa na mwiri na mwambire na iria nguru mukembe muturihe mathire kuratuika riu mathukuru mehaceke ni kuri maundu mathukuru mereirwo ni thirikari twere ciana ciothe ni tukamenya uria tugeka ona ugitugwagirwo capitation we thukuru ciagirirwo ni gukorwo ikiongererwo mbeca depending with that. Number 2 ni werire principal ndakanongerere fees no wanyita na kwina gucererwo kwa mbeca ici mwana uyu ndunge muingata na ni akomaga thukuru ni ariaga thukuru because mostly ici ni thukuru iria cikoragwo ciake cia secondary whether mostly ni iria cia border nicio cina mathire maria maingi iria citari cia border ri muciari ni etikirire gukorwo akiriha ngiri ciganona niguo marie agacoka akerwo ndakaingatirwo mwana what will happen uyu retwo murutani munene ri kana mwarimu munene ri ekwira uria ndehera irio ndehera mbembe ni ngakuriha aciari marehe mbeca aciari makomia mutwe haha ndina maundu meri ngwenda kuga tukirikia number 1 reke thirikari igatigagirira the larger percentage ya mbeca ni cioka thiini wa thukuru especially first term tondu itigitumagwo ciothe number 2 he kindu giokire na president wita the late president witagwo Mwai wa Kibaki githomo gitari marihi na githomo gitari marihi ni kiega muno no ti githomo gia buri ti githomo yani ti githomo buri oguo ona muciari ri ni agirirwo ni gutake responsibility na ndiraiga oguo ni tondu wa day school na ngacokeria ndindi nyoro ni tondu ni arera muciari ni ndendo heana ki ngiri imwe na uyu wakiamba witagwo Kawanjiku ni araigire gwake ni igiri which dynamics ni icenjagia ithuothe tutingikorwo twita ndindi nyoro na tutingikorwo twita mundu ugwitwo Kawanjiku ona tungikiuga ni ithatu na kurari 4,500 ri it is also good koguo our MP magika uria mareka ri ona ni ndi muciari ri ni njagirirwo ni kumenyaga atiriri ndina mwana secondary in as much as ni ndiramatha na maundu maria mangi na ni ndi muciari ri he itemi riakwa ona kugiria crisis ici tondu akorwo mwana e boda ni wamenya no muhaka urihe mbeca cia irio akorwo mwana e prima day school he irio mariaga so it is also muciari amenya atiriri mwana agiciara ri
he handu agĩrĩirwo nĩ kũmũtwara na twĩna channel nyingĩ mũno ta rĩu ũngĩthiĩ Mũrang'a mũmbunge nĩ araheana basarĩ na mũndũ ũgwĩtwo gavana nĩ araheana basarĩ so kĩrĩa kĩrabatarania nĩ atĩrĩrĩ abo mwethere cia kũingĩra kuu kũngĩ rĩu twanjĩrĩrie gwethana na basarĩ andũ a wendi mwega na mwana ingĩra secondary nĩ hinya mũno arũgamĩre nĩ tondũ niĩ njikagia nĩ ta ũkĩanjĩrĩria gwaka nyũmba wamĩambĩrĩria Ngai nĩ aheanaga ũtugi ona rĩu wanjĩrĩria gũthomithia mwana Ngai nĩ aheanaga ũtugi na arĩkia mbeca icio ũramũthomithagia nacio itionekaga koguo mũciari arahũka onawe ona thirikari ĩkĩarahũkaga oya nĩ tondũ wa mahinda ho niho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthiari aritetagĩra mũthamaki tũwĩte mũthenya nĩ tondũ riũa nĩ rĩakia nĩ rĩkĩrathire nĩ ũhoro wa ma na no wega tuge atĩrĩrĩ ona tũkiugaga ũhoro wĩgiĩ mũtugo warĩ kuo mũtugo ũrĩa ũngĩ mũhiritu wothe ona angĩkũhũrĩra thimũ nĩ twambe tũmenyane tũtanamba gũthiĩ keheri-inĩ rĩ nĩ twambe tũmenyane tũcoke na ithuĩ kanitha twarahũke tũhũrane na roho ũyũ ũracera bũrũri-inĩ wa njũragano thĩinĩ wa tũrumu tũu nĩ tondũ nĩ roho mũru ũrĩ bũrũri-inĩ witũ nawe mũciari toguo ndarĩkia arahũka umenye ona thirikari ĩka maũndũ marĩa areka mwana nĩ waku kĩũmbe nena mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ. Thank you, no mũno makĩria na ti atĩ tũtinaririkana tũtinamenya thirikari nĩ yagũithirie maguta nĩ yagũithirie na ng'ori nĩ ĩragũithirie na kĩng'ori nĩ mbeca nyingĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega na no wega kuga atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa international market maguta nĩ magwĩte na gĩkĩro kĩnene. Wega nĩ tondũ wa mahinda macio tũikĩrie na nĩgetha tũcokererie na anonia mbia kũnengereria 3,300 kũhĩtũkĩra 137171 andĩka ndemwa K 99 wĩhotanĩre ithaa 300 2,100 kana bonus ya 10,000 nĩ kũhĩtũkĩra 137171 wandĩke ndemwa K 99 ukorwo na kanya gakwĩhotanĩra ithaa 300 2,100 kana bonus ya 10,000 tũgĩcokererie non sizi abe akũnengererie mbeca icio ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracoka na ndereti tumanaga kama mwaona. Kameme TV.